have one? He doesn't have one. No. But don't worry. No. Okay. Let me tell. And then we'll come for the Photoshop. The t-shirt on top of it. There you go. Ũrĩa tũngiuga ithuĩ na tũkĩte haha nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai tũngiuga andũ a Kenya na atongoria aitũ rekei tũgĩe na thayũ. Johana 14 mweri wa 27 irauga atĩrĩrĩ nĩ thayũ wakwa ndamũhe na thayũ wakwa ndamũtigĩra nĩ tondũ ũheanagwo nĩ thĩ nĩ ũrĩa ũheanagwo nĩ Jesũ. Na kuo tũngĩhoya atongoria aitũ tũgĩe na thayũ twendane tũnyitane okorwo wewe mũtongoria wa kĩama kĩa ũteti okorwo wewe mũtongoria wa maũndũ marĩa mangĩ ma bũrũri geria kũmenya atĩ ona arĩa angĩ nĩ mabatarĩte kũnyitĩrĩrwo na tũteithanie tũtĩane na nĩguo bũrũri ũhote gũthiĩ na mbere. Okorwo we nawe wĩ raia wa kawaida kana wĩ mũndũ wa bũrũri ũyũ geria ona hĩndĩ ya mũndũ ekoria ũkamũthikĩrĩria tũtige gũkanĩrĩra tũheane gĩtĩo na bũrũri ũyũ nĩ ũkũhota gũthiĩ na thayũ. No matter what the problem is, if it's government, if it's politics, if it's governmental leaders, Jesus is always the solution. And as we, as leaders here in the church and in ministry, or political leaders, as we find ourselves submitting to Christ and allowing His wisdom to be ours, then we're going to lead with effectiveness and we're going to lead with righteousness, and the nation will be blessed through godly leaders.